Jeff Kuria has been thrown into mourning. Gûcakaya Gîkûû and the loss of a personal friend of his, and he took to his social media pages to pen a tribute to his friend Kikuyu on 26th August 2022. We lost a gentleman, Kikuyu Lois. My prayers and condolences to your family, your mom, Lois, wife and children, and your brothers and sisters, to the entire Fish family. Huroka thayo mũndũ witũ. Kikuyu Lois nĩararĩ mũrata wa hakuhĩ wa many of our Kikuyu celebrities to Jeff Kuria tu ona Anne wa Mũratha na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ onao nĩmacakaĩte gĩkuũ gĩake, na Mũturi wa Mũirũ was deeply saddened by the death of Kikuyu, and he took to his social media pages to pen this painful and emotional tribute to his friend akiuga RIP. Huroka ũhoro Ruben Kikuyu Thiong'o. Kaĩ gũthiaga atĩa ma? Nĩwathiĩ na ihenya mũno. My prayers and condolences to my two Lois, your wife Joyce, your children Thiong'o, Jerry, Celine na Shiro, your brothers Geoffrey Mungai, Gashuhi, Joseph, Jeshia, your sisters, uncles, aunts, cousins, Fish fraternity and friends. Your legacy lives on. Wanateithia andũ aingĩ, wanaka makanitha maingĩ na maũndũ maingĩ. Ũtana waku, thũmbĩ yaku nĩũramĩgemetie biũ. Mũrata wakwa Kikuyu wa Roithi, nĩtũrakwendete no Mwathani arakwenda makĩria. Huroka thayũ na Mwathani agakũhe muoyo wa tene na tene. Rest in peace till we meet again at Jesus' feet. Shalom. Our deepest condolences kũrĩ family yothe ya Kikuyu. May he rest in eternal peace. Na Ngai aromomĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. And also our condolences to Jeff Kuria, ona nginya Anne wa Mũratha Gîcakaya gĩkuũ gĩa Kikuyu, na kũrĩ Mũturi wa Mũirũ, and also to the entire fraternity ya AIPCA Church magĩthiĩ na mbere na gũcakaya na gũbanga mathiko ma Pastor Mũthũngũ. Ngai aromahura maithori mao ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe for the latest and best Kikuyu celebrity news.